yeri andu wana teithia andu wana rugama nao andu amwe wana korwo we niwe agora marugamirira ngaku magika atia anga makihikania anga magika atia magakugaruruka ugathie backyard kwanyu magakwambithia muthuri ucio afternoon iyo niguo anyitirwo ni ruo rwa githuri na ruo rwa githuri rutiokaga wega ekoragwo esaini itari njega no Ngai itu ni eguteithia muthuri ucio. We wish him quick recovery. Na mahitia maria ndaiguire agika ni kuga andu manyitane, mahitia maria mangi ndaiguire ati eka ni makuga ati andu matikambe kuingatwo kuria marigiti andu athoko, andu maranirie maiguane. Mahitia maria mangi ningi ndaiguire ekire ni kuga andu matigatharirie to ni maigite ati maigira thirikari ni matigatharirie andu oro uguo bua matari na mubango. Mau nimo mahitia macio maria manene muno. No undu muigita kuga ni ati naguo he maundu mangi mokaga magoka andu marecia ni gukunina no magakorwo ni magukunyitirira. Nyamu etagwo kingpinship ndeneanagwo ona silver platter. Mundu ni ageragerio mwaki-ini niguririkana His Excellency our retired president riria arugamire na ruriri hindi ya post election hindi ya niguo muthuri ucio andu mamuiyukirie makiuga uyu niwe kingpin na yagokorwo ringi DP Gachagua ni mwaki-ini ucio aragererio kwa muhoera Ngai arugame wega Ngai omuhumbire kindu kia mbere kaba mundu ahone tucirage na mundu muhonu Ngai omuhumbire na uhonio waku ene ni twarikio horo cio tuthie mwena uri ungi mugeni witu ni mukinyi we mwega ndi mwega muno uhoro waku mwega pio kwanyu niku witu ni kuri ya mena ya Morem all right. Nyingonyithio geni we mwiroreri wa Kameme TV na we muthikiriria wa tabarira ya njanjo. Ngai akurathime na gwike wega ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa we wanaikia ihoya ni tondu wakwa hĩndĩ ndirarĩ na mutino guoko gukirehe thina ati ni ndĩrona riu chalo ni ndirahota gwika ũguo na ngahihinya ngima riu hau noho ngigweta chalo oho ningi ngahota kwandika kwa tondu kwandika details ici ikoragwo very important thini wa tabarira ya njanjo ati ni nie ndĩreyandĩkĩra ni ndandĩkĩirwo hĩndĩ ĩmwe nĩ mũndũ ũgwĩtwo Stacy na ndikamũco hĩndĩ no wokĩte kana mso. Thank you so much and God bless you so much. Riu nĩ njũkĩte wega na ngakiuga Ngai witũ ro mũrathima na mwĩke wega. Ndĩronire mũndũ opostete kaũndũ gabica ka andũ mainĩkĩte moko makoria wewe yako utavunjika siku gani. Please do atenita fashion ye hodha ici ndukanetĩkĩre kwendithĩria mũndũ maũndũ ma mũthemba ta ũcio. It is not a joke. Ni ũndũ mwega ni ũndũ mũritũ. Riu rĩ we wanjĩra maitũ wĩtagwo atia. No in the meantime nyambe ngũririkania hũra *466# ukuheo box ithathatũ cagũra box ĩmwe. Riu kĩmanjĩka kĩa mbia we nĩwe kĩrorete *466# ũgũkorwo ũkĩheo box ithathatũ. Choose one box ĩyo nĩyo ĩna indo ciaku twĩ hamwe *466#. Na riu thaa ici ina mbeca wero nyingĩ koguo we cheza kama wewe. All right. Riu rĩ wanjĩra wĩtagwo ndirauga njitagwo Nancy Wanjiru wa Ng'ang'a. Nancy Wanjiru Ng'ang'a. Yeah. Kuma ku? Kuma itura ria Morem. Yeah. Morem mwena ya Kasarani. Morem area iharia ugithie wahituka Dadora opposite Dadora. Okay. Yeah. Riu turetha u? Turetha mami na brother yakwa. Etagwo atia mamu wanyu? Mami witu etagwo Dinavera Kamhawa. Dinavera Kamhawa. Yeah. Kamhawa. Na brother yaku etagwo Freddy rino ri ngiririkana. Freddy. Yeah. Now the moimete from Uganda. Othe mari from Uganda. Baba wanyu? Papa itu ari mu Kenya kuma kuria Nyandarua Kinangop itura ria Murungaru.
Riu no uririkane ni Uganda ku. Kampala, Kawempe. Kampala, Kawempe. Yeah. All right. From Uganda, Kawempe, Kampala. Riu niguo mamu wanyu etagwo Dinatera Kamhawa. Brother etagwo Freddy. We mwena Freddy no mukuru. Freddy niwe wari mbere yakwa na ndonaga ni twina distance twatiganite tondu ona riria mami ahikirio ni baba amwira ucio ni brother yake. So baba rwagwo ni brother but rita akicoka kumenya ni murio. Ni ahithaga white. Na tumia rimwe ni mukorwo na kaundu kau. Niguo mwambe mweterere kihuhukania riu mundu aingire box ucoka mwira uyu ni wakwa. Ngwiciria niguo tuhuana. Ona he mutumia he kandenge athire kuhikania. Riu tuikarite oro uguo kairitu ukari okanene gakiuga koiga atiri na ni wega mundu tondu mwana tikironda mwana ni mukirathimo. Akoiga unaona ule anaolewa. Sini mam. Riu tugikirigwa atiri makiregire gukiuga ni gikana gagaikara anyway. Na from Uganda na maikaraga guku. Okay, baba witũ aumĩtaga arĩ biacara Uganda na makoragwo marĩ na baba brother ciake na so kũu nĩkuo macamanĩirie na mami witũ. Macamania makĩhikania. Kũu. Mahikania rĩ nĩ akĩgĩa mũirĩtu wĩtagwo Wanjirũ niĩ. Na tondũ mami witũ nĩ athiangaga mũno ũndũ arĩngĩ andigaga rĩ. Arĩ itigĩro-inĩ baba agĩkinya handũ akĩmwĩra na niĩ nĩ ngĩinũkia mwana wakwa witũ Kenya. Na hĩndĩ ĩmwe atarĩ kuo baba akĩthiĩ kwa borithi akĩhe ripoti ũhoro ũcio agĩtĩkĩrio oke naniĩ. Na koguo akĩheo nginya marũa marĩa megũtũma akinye Kenya. Oka mũthenya ũrĩa akinyire gwitũ Mũrũngarũ rĩ. Muthenya ũyũ mami nake akĩmuma thutha na thigari cia Uganda atĩ nĩ iyĩte mwana. Magĩgĩũka. Moka rĩu na kwa bahati rĩ nĩ tondũ arĩ na marũa nĩmo mamugunire. Macio nĩmo mamuhonokirie. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya cibu wetagwo Francis Mwangi. Na koguo rĩ mami witũ kuma hĩndĩ ĩyo akĩheo ũhoro wa gũka Kenya okage na marũa kana passport. Later tuikarĩte tondu twaikaraga 1979 hĩndĩ ĩyo ndarĩ grade 2 kana class 2 tondu gũtiagĩragwo grade ta ũmũthĩ nĩguo mami witũ agĩcokire agĩũka. Oka rĩ rĩu niĩ tondu ndakĩmuoya mũtumia mũtumia wa Uganda. Oka rĩ ahetwo thikũ 20 agĩikara. No ũrĩa wĩ harĩa thutha. Ũcio rĩ niwe my brother. Your brother. Niwe wĩtwo Freddy. Niwe wĩtwo Freddy. Okay, thiĩ na mbere. Haya rĩu agĩcoka akĩinũka. Ainũka rĩ thĩinĩ ndiagĩkinyire handũ ngĩgĩkũra na ngĩkĩigana. So back 1994 agĩcoka agĩũka Kenya agĩcoka gwitũ gĩcagi. Agĩũka nĩ akorire baba nĩ akuire arĩ 1990 kĩndũ June. Taũni ya gwitũ Mũrũngarũ akĩigua baba nĩ akuire. Na kawaida yao ithe ndũkĩũĩ kĩrĩro kĩao. Agĩkinya mũciĩ athiĩ rĩ he mwana mũirĩtu wĩ thutha wakwa wĩtagwo Nyambura Sara Nyambura na nĩwe ndute mũirĩtu wakwa tũkire nake. Rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ niĩ nĩ ndahikĩte agĩkorwo ũcio nake na kana gatwatuĩte baba getagwo Ng'ang'a akĩmũkua magĩthiĩ coka nake Uganda. Mathiĩ nake Uganda rĩ mũirĩtu my sister maũndũ marĩa eyoneire rĩ aorire agĩthiĩ kwa my brother. Kamonire kĩ? Akĩnjĩra ugaga atĩrĩ mami nĩ tathiĩte kumutwarira mundu kumwendia uria njiraga oyo ta mohiki oyo erwo riu ni mwana wake ni mathie nake no akinya kuria ri ta mundu amwethe amwetheire. So my sister na kana gakiona maundu uria marituhite ri athire to no hakuhi na mugithi gakigitariria kwa mugithi arukite na mutumia uramwirite ni biashara na riu ri ni kwariganita amwihithire. Riu kwa bahati my sister ri ni kwarituhorire kwa my brother oyo athi kwa my brother ri ndahotire gukiririria yacaragia njira yori ekura after 2 weeks akiura. Ni uretha mamu wanyu na Fred riu ndia metha uri ungioneka riu ndia wikarite ro hau ri umaririe riu umaragiria rugeriko. Okay, kahida kau ni kanene siwezi nikakumbuka Kibaganda but
ni mahuthirite ni mara ni githwari hingeni no makoma makiigua na mostly ni Uganda ni mahuthagira githungu riu we ukumariria na ruga iriku gutukania cio kiganda githweri githungu tukania umere we in short umere ni Nancy Wanjiru na mwana waku we Dinathera Kamhawa ni we ndiretha mwina Fred haya mami Nancy Wanjiru Ng'ang'a, whom you left in Kenya, Nyandarua Kinangop Murungaru. I'm here finding you. Mama, if you can easily hear me. Dinathera Mukahawa. Yeah. I know you by your name, Dinathera Kamhawa. And I know that you have Freddy. You have me as Nancy Wanjiru, who was there before called Miriam. And you also have Sarah Nyambura. After that, I can call you wherever you are, Mama. Tell her to come look for you. Come and look for me. Also, if my brother Freddy can hear me, I'm also finding you, Freddy. Come to Kameme. Come to Kameme FM here in Kenya. Or else you find the way to come. And I will appreciate. Thank you. Thank you. Wega wagithugu gitire maundu maingi riu ri ithe ni tukwambiri na ni njui ka clip kau ni gaingira na kuo ri tikuo. All right, thank you mundu gwitwo Nancy Wanjiru ngai akurathime na gwike wega ni njui ni tukumona ani tukumona Freddy na mundu gwitwo mamu wao Dinathera Kamhawa. Dinathera ni ria gubatithio nirio ritwa ria gubatithio na ndimuhuthirie still kiriari undu ucio ri ni ndimai anko waturaga kuu haha mwena wa Githunguri na kuu miena ya Githunguri na ni oi kuria maikaraga anko wa mwena uriku anko tumwita anko aciaritwo ni guka anyina mwena shushu. Okay. Koguo ngikatuka no kugie uritu rimwe tondu riri na contact ciake ri Anko Muigai aweza akawapea full story juu hata yeye alikuwa anajua brother ya mama yangu juu hata alikuwa ananiambianga brother ya mama yangu ametoka ni mkisa kutoka Rwanda ndio geka atiriri muthenya wa Saturday ithe mugoka nake Anko Saturday no sawa na agoka na agoka no atuhe uhoro ucio utoke turikiririe. Thank you and God bless you. Ni ndauga murathimwo muno na wapenda sana Manyali na wapenda sana na waombeanga no tonele kuwapenda basi hata kuwaombea kuwa nawaombea juu najua mahali nyi hupitia. Thank you na ya kurathime na gwike wega. Thank you muno aya muthii mungeithanirie kuria Morem aya good nigetha muhote kuigira mairi saba pale we thonde kwa Morem aya ni ndakena tuthina ndeko hera bururi witu hau ni muno ithe koguo we ni urona ni turabatara mahoya aya mundu gwitwo Councillor Monica Gathura ni aratuma ngeithi kuria kwi mwaniki wa Gathura Karuga Gathura na mamu wa Esther Gathura na Cyrus Migwe wa Ithanje mageithike othe haria mari. All right, na nyambe nguririkania ati ino ni tabarira ya Jaja na tuthiite oro wega acia ngi ni makeigire mundu gwitwo tukumwitha ati aya ni aya riu tumwitaga ati mundu ucio tumwitaga ati mutembe yu muthu ndangitembea guku kana we all right girai Jesu ni muriithi all right etongiuka all right did a whole star 466 hash star 466 all right haya star guga star 466 hash okuheo box ithathatu woe box imwe iyo niyo na indo cia kuhura star 466 hash box imwe niyo ina indo ciaku tu hamwe aya ithe wa Shiro wa kuria munyeki waiga we mwana uria witagwo Kinyanjui amukirirwo ni Father Lucas Mwaura by then he was a priest no twenda kumenya mundu gwitwo ithe wa Shiro ndetwe no natwe Father Lucas Mwaura Hithio by then are priest not twende kumenya muno mwana uyu witagwo Kinyanjui because we have records
na mwana ndangĩkĩora ũguo we have records kũu wa Nyororo no twende kũmenya yarĩ kanitha na nĩ wega atwandĩkĩre nĩ parish ĩrĩkũ wa Nyororo tondũ nĩ itũũra tũmenye nĩ kanitha wĩtagwo atĩa tondũ nĩ njigua ũkerwo parish anga ĩtagwo kanitha wĩtagwo na parish ĩtagwo na no twende mũndũ gwĩtwo Father Lucas Mwaura nĩ tũrerwo we nĩwe wamũkĩrire mwana ũyũ gwĩtwo Kĩnyanjui mĩaka ĩyo ya tũraigua nĩ mĩaka ya 1981 no twende kũmenya ũguo anyway this 1981 gwĩtwo Kĩnyanjui nĩ 1982 no twende Father Lucas Mwaura ũtwarĩrie hĩndĩ ĩyo warĩ priest maũndũ mandĩrĩa manyita wega it's okay priest na father oho andũ a kanitha wa Gathoreki ta njĩra tatwĩre atĩrĩrĩ tũmenye atĩrĩrĩ priest rĩ na father rĩ na githĩ mamu anyitu wako haya we wa Macirika nĩ ahotaga kwandĩka guoko nĩ kwagĩrire haya nĩ ngwenda gũka gũkũrora tondũ nĩ ndagĩrĩ na experience ya maũndũ macio ta twĩre atĩrĩrĩ father na priest ikora itiganĩte atĩa haya rĩu mũrĩega ũhoro wanyu nĩ mwakinya rĩu we wĩtagwo ũũ niĩ kana ũ niĩ njĩtagwo Joyce Wangui Joyce Wangui ona noguo ngũmĩandĩka Joyce Wangui mũthuri wĩtagwo ũũ Amos Mwangi na Amos Mwangi ana ndarĩ na microphone kana ũtaramĩhũthĩra wega ndinayo mumĩte kũ Kĩnangobu Nyandarũa Nyanda Kĩnangobu andũ wetagwo atĩa Mũronyo Njerũ okay mũthe nĩ gũikara ngĩũragia andũ atĩrĩrĩ ũteti ũramũkorire mũhana atĩa inyuĩ nĩ mũrakorirwo nĩ kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩrarakaririe no tũrakorirwo tũrakorirwo nĩkĩo inyuĩ kĩramũtwarire atĩa tiratũtwara wega nĩ gĩtiramũtwara wega aca ta makarau ndoria andũ othe ndaigua noguo maroiga ũguo mũroiga gĩtũritũhĩire biũ inyuĩ mũngĩenda atĩa tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ Wanjikũ ithuĩ nĩ ithuĩ Wanjikũ na tũngĩenda ũcio ũrarĩ wacokio hoho okay haya koguo inyuĩ mũtinorio kana ũrĩa mũngĩrendire nĩ okay no mũthenya wa Monday rũcinĩ mũkanyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Gatonya wa Mbogwa mena Kĩengei acio nĩo magakorwo magĩthathaũra ndeto icio wega na ũrĩa gũgũgĩthiĩ no tũĩ bũrũri wĩ moko-inĩ ma Ngai koguo tũtikatige kũhoera bũrũri rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ mwoka gũkũ ũhoro wanyu hana ta atĩa rĩu ũhoro witũ hana ta atĩrĩrĩ ndaiguire ũhoro ũgĩtangathwo kameme-inĩ rĩu ndenda mũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ harĩ mũndũ wanyu wanora nĩ harĩ mũndũ witũ worire mami wanyu na mami akĩũra nĩgetha aume kwĩ baba inyuĩ mũrĩ a nyina ũmwe nau mwena mũthuri ũyũ kana tũraithe ũmwe rĩu rĩu nĩ nyina wao nĩ mami mamu wanyu nake no akĩmwĩtire mami mũkũrũ all right aya rĩu mamu wanyu agũtigire kũ mami rĩ auma kwa baba rĩ orire kwa mwarĩ wa nyina athi kwa mwarĩ wa nyina mamu wanyu etagwo atĩa etagwo Njoki orĩra kwa mwarĩ wa nyina rĩ hau kũu nĩkuo andigire akĩnjĩra nĩ athiĩ gũcaria wĩra Rũirũ kana Juja nĩ agoka kiumia rĩu kuma hau tũtiacokire kũmuona rĩngĩ na warĩiganaga ta hĩndĩ ĩyo ndarĩ ta kĩndũ ta mĩaka 10 ũguo nĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩyo hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka 40 all right Alex Jami Bishori Rice thank you mothe wa njĩra network ndĩrora nĩ wa njĩra twatua gũthiĩ na kũrĩa kwa maĩ mahiũ nĩ ũkũgũra kĩndũ gĩgwĩtwo duvet ĩmwe thank you so much and God bless you mũndũ gwĩtwo Njaũ wa Kĩboci nake nĩ anjĩrire nĩ ngũgĩra duvet ĩmwe nĩ harĩa mahinda makoretwo magĩkundera koguo tũrabanga gũkorwo tũgĩthiĩ
Rĩu tiga wiki ĩno ĩrĩ ĩngĩ. Koguo angĩkorwo wĩna mũrengeti waku kana nduve yaku nĩ ũgũkĩnjĩra. Aya na njĩra ngeithie andũ a car wash ya Choma Zone hamwe na customers ciothe na staffs ya Jamii Executive Gardens. Andũ a nduthi. Alright, irongo wakoge nĩ ndageithĩka no ndũkanjĩte ũguo we rĩu ndũrĩ mũndũ mũkũrũ ranjĩta Manyarĩ. Njĩtagwo Manyarĩ nĩ andũ arĩa amakũra tondũ rĩu mũndũ akũra hende mwathi agĩteaga. Rĩu mamu wanyu ũgwĩtwo Njoki rĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wamuona. Kuma hĩndĩ ĩyo ndamuona. Baba wanyu etagwo? Etagwo Macharia. Na hĩndĩ ĩyo mamu wanyu arĩ kũ? Hĩndĩ ĩyo mũikaraga kũ? Twaikaraga Mũrang'a. Mũrang'a. Ka Macharia. Rĩu rĩ mamu wanyu athiĩ ndũrĩ wamuona. Aca. Rĩu ndĩ nĩkĩo ndagwĩta haha rĩu tũkũhe na kanya waite mamu wanyu. Mũtumia ũgwĩtwo Njoki. Waimĩte itũra rĩa Kamacharia. Kamacharia. Okay, Kamacharia nĩkuo kwarĩ gwa baba wanyu. Kamacharia nĩkuo kwarĩ kwa baba witũ. No hasa twaumĩte itũra rĩetagwo Kagumo-inĩ. Mamu wanyu oimĩte kũ? Mami witũ oimĩte itũra rĩetagwo Thutha. Thutha. No Mũrang'a. No Mũrang'a. No Mũrang'a. Nĩ ũĩ Thutha ĩyo? Rĩu no thire gũcarĩrĩria. Baba wanyu nĩoĩ kana nĩ mwakarire mũgĩthiaga kũmũrora? Nĩ twaikarire. Mũkĩmũroraga? Kũrora mami. Gũtirĩ mũndũ acokire gũthiĩ kũmũrora tondũ nĩ twarigirwo nĩ kũrĩa athire. Okay, ndĩroiga kwao nĩ mwamũroraga? Kana kwao nĩ muoĩ? Ti kwao rĩu kũu tũumĩte Mananga. Ti kũu tũumĩte. Ndoiga rĩu kwao mũciĩ kũrĩa aciarĩtwo. Kũrĩa aciarĩtwo rĩ. Mũciĩ. Ndarĩ kuo. Nĩ mwana mũrora? All right. Tũrenda mũtumia ũgwĩtwo Njoki ahikĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Macharia na moimĩte kũrĩa Mũrang'a. Na athiĩ akũrũka ndacokire. Nĩ akuire kana? No ni twarĩ nake, ndarĩ na mwana ũngĩ. Arĩ o niĩ no nĩ arĩ mũritũ. Na agĩthiĩ. No arĩ mũritũ agĩthiĩ. Ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie mamu wanyu. Nĩkĩo tabarĩra ya njanjo twendaga kũnengera mũndũ o chance. Nĩguo tũmenya nĩ atĩa. Nĩguo. Nĩ tamwarĩrie. Ndĩmwarĩrie rĩu. Nĩ mwĩte mamu wanyu tondũ rĩu rĩ. Mami Njoki o kũrĩa wathire nĩ ingĩenda gũkuona o ta ũrĩa nayo ngĩenda kũnyona. Ũguo korwo ndakuona no njigue ngoro yakwa wega, ona wĩigue ngoro yaku wega nĩ tondũ wa kũnyona. Na no ngene nĩ tondũ kũrĩa wathire no ũkorwo nĩ waheirwo ciana ingĩ. Ũguo korwo ndaciona ciana icio mũrũ wa maitũ na mwarĩ wa maitũ no njigue ngoro wega, ona no maigue ngoro yao wega makĩona mwarĩ wa nyina ũrĩa mũkũrũ. Na ndakĩkuona no ngagĩcokeria Ngai witũ ngatho. All right. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joyce, ngũmwĩta ũguo Joyce Wangui na aretha nyina Njoki. Njoki acio ahikĩtio nĩ Macharia na moimĩte kũrĩa Mũrang'a. We wakũrire na ũgĩkũra kũringana na ũguo kwerwo. Hihi wathire mwena ũrĩkũ? Njoki hĩndĩ ĩyo nĩ kwaheanĩtwo wĩyathi? Aca. Gũtiaheanĩtwo wĩyathi? Aca, gũtiaheanĩtwo wĩyathi. Twarĩ o hĩndĩ ya mũthũngũ? Haya, ndacoka kũnyita riboti kũigua atĩ ahikire na kũu Barohia-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi? Yes. Kamero hũthĩra? Rĩu rĩ, we mwena wa Ngũi no mũkũrũ? Nĩwe mũkũrũ. We wa gũciarwo thutha wa wĩyathi? Mũno. 19 cigana? 65. We no rorwo rĩu. Rĩu rĩ, nĩ weka wega nĩ kũrehe mwana ũyũ wanyu. Mũrĩ ithe ũmwe? Tũrĩ ithe ũmwe. Na Ngai akĩgocwo tondũ ti andũ aingĩ mũne a ithe ũmwe makorwo mendaine. Nĩ marũaga wakĩrigwo marakĩrũe. Na harĩa hena ũrũmwe, Ngai nĩ aitagĩrĩria andũ kĩrathimo. Nĩguo. Rĩu we ũraiga atĩ waciarĩtwo rĩ? Niĩ ũhoro wa gũciarwo ndingĩmenya ndaciarĩtwo rĩ. Tondũ rĩu ũcio nĩwe angĩagĩkwĩrire na nĩ agĩthiĩ. No rĩu baba njĩraga ndaciarĩtwo 1952. 1952? Koguo we wokire hĩndĩ nĩ rika rĩa ngima? Ngima yakorirwo nĩ hĩndĩ yoka? Ngima yokĩte 1950? Nĩguo? Ndiũĩ. Ngima ya mbere kũrugwo? Ndaciarĩtwo hĩndĩ ĩyo 52. Nĩguo baba njĩraga. Kana ngima we wamĩonire rĩ? Ona ndingĩririkana ndamĩonire rĩ. No we waciarwo nĩ wamĩonaga? All right. Rĩu rĩ ndĩrenda wambe mũme mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wanyu na harĩ o ndeto cigana ũna ingĩenda twaranĩrie na inyuĩ tondũ harĩ ona
andu nao hareo na mutumia nake tungira turore tumenye ni atia Neguo. na nie njugaga janjo tuhea mundu equal chance Neguo. Arie na tuhakikishe niwe na riria twaga kwa tuhakikisha niwe ri tugathi na mbere na gwetha mundu ucio rethwo na wacio nao magethia andu ao Neguo githe tiguo no ngari no unyumire na mutumia uyu nio ndagira thengio muno ni mugukiuma na ndirona twina reporter itu kai kwina uru muru wa itho itu we mwega oni brother ya itho riu ri tuthiite oro wega na we haria ndenda wike ndenda uhure *466# uheo box ithathatu no aheo box ithathatu cagure box imwe *466# cagure box imwe. All right. Mundu wanyarikira njira ati na riu namenya ni message ndirakiamukira guku ati geithie ka ndagitari. Okay, message juma there father na priest ni kindu kimwe. Thank you so much. Ngai akurathime. Honorable DM, thank you and God bless you. Na he mundu ranjira mundu kujira hai manyare kuringana na uria cira wa Gachagua uratuirwo ni ndiragire fata wa githomo kiu kinene kia digiri igitire na fata Kenya. Ni ndiratuire itua riakwa ndiroiga gutire hindi ngatambura muteti ona agiuka acuritie digiri na ikonia gucuria message no gwisia na anyway ndona njira we witagwo ale to karaja. All right. Aya we nyambe nguririkanie uri ogwika thiini wa cheza sita ni namba 6 mundu oya gugacithomboca ni riwe ukwenda ugacikira thiini wa SMS number 24224 thiini wa cheza sita oyaga namba cia munyaka 6 ugacithombocania thiini wa SMS number 24224 kira waigira ikuhoro maita na 5,000 na ungithaka makirima maita 3 mina pea we bonus ya 5,000 hau ni hega hau ni hega. He mutumia ajetereire haha nake agiuke na rugano ruru ni gwenda ndirenda ndemahe equal chances. Mutumia uyu aretha nyina na nyina orire miakeo o methiangu na ndari amuona. Reke ndeherwo mutumia wi haha tumenye ni atia we murega ohoro wanyu riu ri ni mwakinya kamwambe mwabangwo ni no ngari hau uguo ri tukimenya ni atia. Pauline wanja Riofa all right. Aya murega we witagwo Etagwo Luce wa Jikwa Gatembe. Kuma Thutha itũra-inĩ ria Karũgĩro. Thutha Karũgĩro. Pauline Luce wa Jikwa Gatembe. Luce wa Jikwa Gatembe. Gatembe. Ucio ũngĩ Jacinta Jerry Gatia. Jerry Gatia. Ucio ũngĩ Beatrice Wanjiru Gatia. Wanjiru Gatia no ri no ni baba wanyu huthira microphone ni baba wanyu. All right. Riu ri mwego kwa janjo kogwo inyuĩ muri anyina omwe yo nake no wa your brother. Mamu wanyu nake Aliho. Mamu wanyu aliho haya etagwo
Lucy Wajiko Gatia. Wajiko Gatia. Gatia. Eva fanyu. Etagwo atia? Etagwo Anthony Gatia no nĩ akuire tene mũno hĩndĩ ya mbara. Aya. Akuire hĩndĩ ya mbara. Nĩguo twĩragwo. Baba wanyu. Baba witũ. Baba rĩu ũrĩa ũgũciarĩte. Akuire wewe kawe wa gũciarwo rĩ? Niĩ 65. 1965. Aya, na rĩu gekorwo akuĩte hĩndĩ ya mbara rĩu nĩwe baba wanyu kwe? Ndũĩ rĩu tũkĩrĩ kwa cũcũ ũcio aciarĩte baba. Koguo no nginya rĩu tũkĩte wa kũu. No waciarĩtwo rĩu kũu mbere? Nĩ baba witũ. Etagwo atĩa? Stephen Gatembe Gatia. Rĩu gũkũ kwa njanjo rĩ, mũkĩte gwetha ũ? Tũkĩte gwetha tata, wetagwo Njoki. Wetagwo Njoki. Rĩu tũgĩkũra rĩ twaigua cũcũ akiuga wũi Njoki wakwa no ngamuona. Rĩu nĩ agĩtũheaga rũgano nĩ orire. Njoki? Na orire mĩaka ĩrĩkũ? Mĩaka ya tene. Twĩragwo nĩ cũcũ ũcio ũciarĩte baba orire 1954. Hĩndĩ ĩyo ya hĩndĩ ĩyo ya tene na agĩgĩthiĩ all right. No atĩ nĩ ahikĩte kũndũ gwetagwo Mũkũrũ-inĩ, kũndũ gwetagwo Gĩkondi na akiuma auma acoka mũciĩ agĩcoka akĩhika kũndũ gwetagwo Mananga ka Macharia. All right, ndagĩka ĩmwe tu ambe ahũrĩre mũndũ ũyũ haha tũmenye indo ciake ihana atĩa. Good. Hello. Ũhoro waku wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Mani nyarĩ ũrakũhũrĩra thimũ we wĩtagwo? Ndĩtagwo Pauline Wanja. Rĩu Wanja witũ rĩ nĩ ũkũhũrĩte *466#. Ndakũra nĩ nyingĩrĩe kuo kĩroko. Box ĩrĩkũ ya kũrathima? Box namba ĩmwe. Wakora kĩ? Ngirigana rĩmwe rĩa itabaima. Wewe congratulations. Wĩkũ? Thank you, ndĩ mwena wa Mwiki. Ndũrakĩigua wega mũno? Mũno kwanja. Thank you mũno. Nĩ ndũreke na niĩ ndĩkie wĩra nawe wĩbange na kang'otore. Ndakwĩra ũguo rĩu. All right, thank you. Arĩ ndũmĩre mami cia kũhanda. Takĩrĩ ũndũ ũngĩ. Mbura ĩkiurire. Na icio ingĩ rĩu ũgĩthondeka tũũndũ twaku haya. Thank you mũno. Rĩu rĩ, mwarĩ wa ithe witũ nekĩra mwarĩ wa ithe witũ. Microphone. Rĩu rĩ, mamu wanyu atiĩtagwo? Etagwo Njoki. Nĩ wa gwĩka atĩrĩ, nĩ wanjĩra kwanyu gwetagwo kana ahikĩtio na mũthuri wĩtagwo Macharia. Rĩu rĩ, mami wanyu na agĩkĩũra na agĩgũtiga na akĩndiga ndĩnyike o ũguo. We wika oro ũguo. Na rĩu nĩ arĩ na rĩu no nĩwaigua nĩ arĩ na andũ ao kana? Nĩ arĩ na andũ ao. No tondũ wakĩrĩ o kanini ndwanyitire riboti? Ndarĩ o kanini ndĩnyitie riboti, no nĩ ndathiĩte hĩndĩ ĩmwe kũmacaria ngĩkora cũcũ na ngĩkĩmũkora e muoyo. Na thutha ũcio ndiacokire kũnyita riboti yao rĩngĩ. Kũigua cũcũ nĩ akuire. Rĩu he kairĩtu ke haha ndona gagĩka ũguo. Kairĩtu wĩ mwega? Nĩ kwega. Rĩu rĩ, microphone yakwa nĩ ĩranyita. Ĩconjo mũno na kena mũgambo sharp. Rĩu rĩ, baba wanyu etagwo? Stephen Gatembe Gatia. Rĩu rĩ, nĩ waigua nĩ arĩ na sister? Nĩ tata wao. Tata wao? One tata wao. Etagwo Njoki wa Gatembe. Maciarĩtwo marĩ atandatũ. Harĩ Njoki wa Njirũ na mũndũ gwĩtwo Gatia na Wathanu nĩ akuire na rĩu tata wao rĩu tata ũcio Njoki tata wa baba wanyu maciarĩtwo marĩ atandatũ. Maciarĩtwo marĩ atandatũ. Nĩ mũĩ kũrĩa agĩthire? All right.
Riu na njira nguhiri mundu mwari wa ithe witu uyu ugwitwo tugwitaga Joyce Wangui kana Joyce Wangui mami wanyu nwanyita riu ri uguo niguo gukihana no ni yenda tugakorwo tutari na nganja mwari wa ithe witu ni Lucy Lucy Wanjiku Gatembe baba wanyu eho Yeho. Akwiraga tata wa wathire ku Ati ni rugano ruria heagwo ni cucu uria nyina mwana muthuri wa Njoki atwiraga ni mukuru yani atwiraga ati Njoki auma kamacaria kuria hikite kwa muthuri wetagwo Macaria ri ni athire kwa mwari wa nyina wetagwo wa Gikondi wahikite Karugia na ni arakwire last year kwa muthuri wetagwo Macaria ni kwa hikite ka Macaria Macaria aho anyu wetagwo atia Papa atagwo Macaria aho anyu wetagwo Macaria riu ri nyongari munyitire microphone iyo tondu riu ri ni ndona ni kwambiria kunyitana kairitu gaka ndigete kairitu ri baba wao ri no etire mamu wanyu tata no anyita no etire mamu wanyu ki tata riu koguo kairitu gaka nako no gagwitire cucu no gagwitire cucu no muthuri ucio eho riu kairitu riu ri riu no tumwitire cucu wanyu asa no mwitire tata riu ni tata kasini ya tata kazini itu tondu nyina ri niwe tata witu nake muthuri umurona ha wa muhirega wa Mukurino ri nake ni brother step brother yoyu riu mamu wao agithire ucio wetagwo Njoki na athire ndari okionekana no riu atura gethaga andu wao githĩ tiguo Mukurino ethaga andu wao riu ri no karugendo kanene riu Mukurino ngwiciria baba wanyu eho riu andu acio matiro ni mutigitwo mwiciria na riu we ni weka wega ni kurehe your sister na riu aya ni meguthii mamuonie riu ucio riu uyu menake manyie mahembanirie no hari riu ndi cousin yaku mwana wake uyu onake ni mwana wao uyu wa Wangui uyu ucio riu ni githigithanio gitaramenyeka riu no mumwitire riu uyu aiko we ni cousin yaku riu we na no mwitire tata alright ino ni tabarira ya njanjo tuthiete oro wega charo hanini andu ni mekugwa hakuria charo hanini nguririkanie ni ithuĩ rĩu twenda kuma Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na andũ akũrĩa mũrera tutirĩkĩtie mũndũ wa kamera ndũkagerie kũrenga we ũndũ ũrĩa ngwenda wĩke ũririkane ũkũhũra *466# ũheo box 6 tũrĩkie nawe taingĩra hau *466# woe mbia ciaku *466#. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo gĩtoero ũmũthĩ nĩkĩo ngwĩragwo gwaikara ũgoka ũrĩte. Ĩno nĩ family ya andũ acio twamwĩra mutumia ucio wa nyina wa mutumia wa Joyce nitagwo Njoki ahikĩtio nĩ Macaria tiguo rĩu Macaria rĩ Macaria nĩ kũrĩa ahikĩte tiguo alright na nĩ ũĩ kũu ũguo alright no tũgũkĩmenya sister ya Njoki ahikĩte mũrimũ ũcio etagwo Wanjiru na wetĩtwo Beatrice ũyũ sister ya Njoki etagwo Wanjiru alright rĩu Ngai witũ arogĩka maũndũ mega nĩ twarĩkia Ngai amũrathime rĩu wona hagi icio ingĩ tũgũthiĩ tũhaganĩrĩra harĩa nja Wangui witũ ndũkamake Joyce Wangui Joyce
Riu tumeja. Riu acio riu mutigotigana riu acio ni andu anyu. Ni ndacokia ngatho muno. Tondu it is the time for restoration. Amen. Ngai wa mwamurathime. Nĩ mũrĩ tũhoyagĩra. Na koragwo ndĩ mwarimu wa ICD. Koguo mũkahoyagĩra andũ arutani a ICD. Thank you. Na Ngai amũhe ũgĩ mũingĩ mũno. Ngai tume. Nĩ thaa 4 ciakinya Kenya East Africa. Rĩu ndenda gũgũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Paul the producer. Mena Jenny mena Wangari wa magetagwo Mwangari wao. John wa Wangari. Rĩu matũtwarithie nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda thaa iria mekwenda. Ithuĩ nĩ twaima Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega, tũcemanie mũthenya